Ucagurani wa timu ya bururi iria kanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia World Under 20 mweri wa kanana nĩ ũthire na mbere umuthi ĩrĩ thikũ ya keeri. Maureen Cherotich ahotanire ihenya rĩa mita 5,000 akĩhũthĩra ndagĩka 15 sekendi 44 na kũgĩa na mweke wa 1-1 wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ icio. Zimekuwa ngumu sana, lakini nimejaribu mpaka hapo. Hii ni mara ya pili kukata penalty. Mbĩtĩka-inĩ cia mũguthũrano mita 800 arĩa mekire wega thĩinĩ wa semi-finals nĩ hamwe na Brian Kiptum na Noah Kibet kuma gĩcigo-inĩ kĩa North Rift. Kũngĩ timu ya athaki timu ya mũbira wa moko ya beach volleyball nĩ makenereire mweke wa kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Tokyo Olympics. Timu ĩno ya Nyarari ĩrahotire mbĩtĩka cia gĩtero kĩa Afrika na iria ciratirihirwo mũthenya wa Kiumia bũrũri-inĩ wa Morocco. Great moment. It's a great moment for me as a coach. It's a great moment for my players. I thank them so much. And it's a great moment for our country to be the first people to represent Africa in Olympics. I can just say that we won't let them down. I know we are going to meet with those most experienced people there because we have been in beach for maybe some short time. But I believe we're going to give our best. It was so amazing to win this ticket to go to Olympics because this is what we have been working on and then. And as an athlete, it's a dream to play on the Olympic arena. So I'm very happy. CS wa mathako gũkĩrĩgwo Kungi Amina Mohamed nĩ onanĩtie mwĩhoko mũnene kũrĩ athaki aya na arĩa makarũgamĩrĩra bũrũri kwa rita rĩa mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Ili kushangilia pia wachezaji wetu, wakimbiaji wetu, tuambia kwamba sisi wote tunawategemea. Kuonyesha ulimwengu ya kwamba tuko na nafasi hii ambayo hatuwezi kubali mtu yote achukue. Kama nchi ya kwanza katika sport katika Afrika mzima.